Wa mbere, Ngũgĩ wa Karanja, tũngĩcera nawe, waganu ũrĩa ndĩ naguo ingĩaga kwĩmenyerera, kana niĩ waganu ũrĩa niĩ ingĩkorwo ndĩ naguo, no ngũgwatie waganu ũcio. Ũguo rĩrĩa wathiĩ, wa mbere, mũndũ agĩũka kĩgongona-inĩ, ũkaga wĩ kĩndũ gĩtagwo container. Container nĩ mũndũ yani ũthirĩte hinya, mũndũ ũrenda kũririkanwo, mũndũ ũrenda kũrathimwo, mũndũ ũrenda ahoerwo nĩgetha amũkĩre kĩrathimo. Rĩrĩa Ngũgĩ wa Karanja guoko gũkũ ndakũigĩrĩra ũguo rĩ, niĩ ndakwĩra pokea uge amen rĩ, wamũkĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tondũ roho ũcio nĩguo niĩ ndĩrakũhe ndĩ mũtungatĩri. Ingĩkwĩra nĩ hoyanagĩra andũ makahona rĩ, ndagwĩkĩra roho wa kũhona thĩinĩ wakwa, no ingĩkorwo ndĩ mũmaraya ngũigĩrĩre guoko, roho ũcio nĩguo wamũkĩra. Ndakũgeithia mũrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnia na njĩra ya gũ-subscribe na gũ-share na gũ-comment. Ngwĩraga like, subscribe and share and comment nĩgetha gũtige nĩ twakinya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhoteteka na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a twĩ gũkũ kwa Bishop Kĩama tũka kũmũcerera. Tondũ tũkwĩraga hingo ciothe tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ tũka kũrora Bishop Kĩama nĩgetha akorwo agĩtwĩra orĩire kũ na hihi akoretwo agĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩmũthikĩrĩria na njĩra njega. No mbere ya ndĩmũnyitĩte ũgeni wega ngũrikanie atĩ we wĩna kĩa gĩaku na ndũrĩ ũrairiga, wĩmenyerere mũno. Gũkũ ciana iraiywo mũno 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 mũno. Nĩgetha kĩa gĩaku gĩtikaiywo ũrabatara kũiriga. Wairiga no ũirige na mesh wire, no ũirige na mahiga, na hau nĩho Promito maroka nĩgetha magũteithĩrĩrie kũiriga kĩa. Ona angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kũiriga, wathiĩ na Promito megũkũirigĩra ũrĩhage oro kahora oro kahora. Marakwĩra ũhingũre construction account nĩgetha ũkorwo ũkenereire hamwe nao, nĩgetha magũteithĩrĩrie mĩaka yaku yothe, nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wa secure kĩa gĩaku na njĩra ĩrĩa ĩrekereire. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729506506 ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe nao. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Karibu sana. Thank you so much, asante sana. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Ũmũthĩ Bishop ndakũhoya wĩtĩkĩre twaranĩrie nawe ndĩ na ngũbia ĩno. Ndĩ na thĩna ngũbia ĩkĩra ndũkaigue na Maguta maku ti magũtinda magĩtiza cita kũhara ngũbia. Onakorwo no mahũthahũthagio. No marona maũndũ no maranginyanĩra. Brother. Eh, yes. Ĩĩ gũtirĩ mbara. Ĩni. Yes. Long time no see. Long time. Ndĩ thayũ niĩ. Andũ makoretwo makĩũria Bishop Kĩama athire kũ, ta mera wathire kũ? Niĩ ndĩ thayũ, ngoretwo gũkũ bottom up, gũkũ Kabati. Na no tũrahunjia Ngai, na no tũrera andũ ma. Andũ ma mwaria ma ndendagwo mũno nĩ andũ athĩ. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ ũma nĩ wĩyumĩrĩtie na ũma wĩkuo. Ũguo niĩ ndirĩ na ũru Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndĩ mwega, no ndĩmũhoyagĩra Ngai ona ũguo tuonana no ndacokeria Ngai ngatho. Tondũ mũthenya ũbangagwo nĩ Ngai, ti ũndũ ndĩrabangĩte, no mũthenya ũbangagwo nĩ Ngai. Na maandĩko ma Ngai matwĩraga ikaraga wĩharĩirie nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũhunjagia ũhoro waguo. Nĩkĩo rĩu ndĩ haha. Rĩu ndoka gũkũmenyithia maũndũ marĩa wambĩtie kũratha nĩ mambĩtie kũhinga. Ĩĩ, na mahingĩte biũ na njĩra nene mũno. Tondũ andũ tũmeraga, ũkaigua andũ nĩ marerwo matiraigua, andũ makerwo matiraigua, ũkaigua mũndũ nĩ oka nĩ aratha ũndũ, ũkaiga ũcio tigana nake no kũnegena areka atĩa, aranegena. No maũndũ reke ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja, he maũndũ nĩ maritũ. Brother, maũndũ nĩ maritũ. Na makĩria maũndũ maritũha nĩ marĩa twarathire kuma last year, ona thaa ici no tũramera. Waganu wĩ kuo na nĩ mũingĩ mũno. Waganu nĩkĩ gĩtũmĩte ũcoke kanitha-inĩ, nyũmba-inĩ ya Ngai? Waganu ũcokete kanitha-inĩ tondũ wa rĩrĩ, gĩtũmi kĩa waganu ũcoke kanitha-inĩ nĩ ũndũ ũyũ ũmwe. Ciĩte Jesu agĩcera mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, nĩ acemanirie na andũ akĩmakora matuĩte kanitha thoko. Rĩu kanitha nĩ ũcokete hĩndĩ ya mwathani, hĩndĩ ya Jesu aceraga kanitha-inĩ. Na waganu mũingĩ mũingĩ piũ piũ o ta ũrĩa ndamerire ũhinga ũhithĩtwo kanitha-inĩ na ũmaraya wĩ kanitha-inĩ, ũcokete kanitha-inĩ tondũ andũ marehithania na Ngai, makehithania na kanitha. Nake mũhunjia ũrĩa wĩ kũndũ kũu tondũ nĩ arenda acirika rĩ, ndangĩmera matige kwagana, ndangĩmera matige gũka njaga, ndangĩmera matige gũthiĩ ũguo marathiĩ. No ũndũ ũrĩa kũrĩ, mĩtugo ĩrĩa ĩkuo nĩ mĩritũ mũno Ngũgĩ wa Ta rĩu Karanja kwa mũhiano kanitha-inĩ. hena mũtugo tũcokete kuona na ndiũĩ kana we nĩ ũiguĩte ũhoro wĩgiĩ wa gayism na lesbian nĩ ũcokete kanitha-inĩ. Ĩ, mbarĩ ya Thendekia, Ainamũri a Thende nĩ macokete kanitha-inĩ. Acio Ainamũri a Thende macokete kanitha-inĩ. Ona tũkona nginya news-inĩ, nginya mũndũ ũkona mũhunjia mũgima biũ biũ, mũhunjia mũgima nĩoka nĩona kamwana nĩ akahoya namba cia thimũ. Rĩrĩ rĩngĩ ũgacoka kũigua kamwana kau gakometwo nake na thutha gagathũka. Ta rĩu Juma, Saturday handũ twarĩ mũcemanio, ona cukuru nĩ twerirwo tũkĩrwo mwana waku ainũka ona akorwo nĩ wa kahĩ ambe ũmũrore wega tondũ maũndũ nĩ mathũkĩte biũ. Rĩu andũ aya mehithĩte kanitha-inĩ, gayism Lesbian. Na nĩguo ndĩrerire nginya arũme kwĩna ũgwati, Ngũgĩ wa Karanja. Na niĩ ndaikara thĩ ũguo kana rĩrĩa ndoka haha kanitha-inĩ njikaraga haha nja ngerorera ũrĩa kũrathiĩ, nĩ ndauga ona mũndũrũme agĩthiĩ nĩ athiaga ehũgĩte, tondũ rĩu nginya arũme nĩ maranyitwo kĩa hinya. Ndĩronire mũndũrũme ũrarũmirwo kĩromo kĩratuo thĩ. Rĩu ũcio ithe ti ũgũrũki ũgĩthiĩte na Ũcio nĩ ũngoma na nĩ sodomizing. Na ti atĩ ndĩrarĩ kuo, nginya ahunjia, mũndũ wa Ngai, ahunjia mathiomaga, ahunjia matungataga, maingataga ngoma, mekaga deliverance, tũtimetigagĩra. Ũguo nĩguo mareka. Ĩ, na mũndũ ũcio ahikĩtie mũtumia, akagĩa kana kamwe, rĩu ehithanĩtie na kĩ na mũtumia ũcio. No kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na Ngai nĩ atĩ kĩgongona-inĩ ndĩronire mũirĩtu ũmwe akĩhonjiwo, na nĩ wega ngwĩre ũhoro wa ma, na ndĩrageria kũbuatĩrĩra rũgano rũu. Mũirĩtu akiuga niĩ we mwenyewe kuma rĩrĩa onire thĩna kana kuma rĩrĩa matiganire na mũthuri wake, atĩ athire agĩcemania na mũtumia wa bishofu. Mũtumia wa bishofu akĩũmba mũhiki ũcio, na mũhiki ũcio akiuga atĩ ikeno irionirio ndarĩ aciona na mũthuri wake. Kaĩ mũirĩtu ũyũ amuonagia kĩ? Mũtumia ũyũ wa bishofu ngwĩciria arĩ na ikeno citarĩ cia kawaida. Wanyita rĩu thaa icio ũmenye nĩ kũrendio nginya kĩrĩa nyamũ ciretwo vibrator, tũnyamũ tũngĩ twendagio no mwonjoria ũmwe nĩ endagia tũnyamũ tũu tũ ding dong, nĩ endagia tũnyamũ tũu. So waganu mũingĩ kanitha-inĩ ũcokete nĩ gũkorwo lesbian nĩo aya me kanitha-inĩ rĩu. Niĩ nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja, na kĩũria gĩkĩ ndĩkũria maita merĩ matatũ, niĩ no nyone rĩu kahari ndĩmwĩrirĩrie? Ĩĩ, nĩ ndĩmuonie ũkamũmezea. Ndĩmwĩrirĩrie, na nĩguo arũme twĩ magũrũ momũ, mũndũ wa Ahiki Ngai. Nĩguo mathakarire. Rĩu ahiki na nĩguo maciarirwo, nĩguo mathakarire. Ona ũngĩoya mũgwanja na ona ũngĩoya anana, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ kũrĩa tũrathiĩ kũhoya ũteithio thĩinĩ wa kĩgongona, ũgakora kĩgongona-inĩ ũrĩa ũrũgamĩte harĩa pulpit-inĩ nĩ ngĩ hadharani na ndahithaga, no nĩ arakora ndĩna mũtumia, no mũndũ ũyũ nĩ mũhunjia, no mũndũ ũyũ nĩ ngĩ. Ũguo ũngĩrora tũmwana tũrĩa twĩkuo nĩ twĩrĩga gwĩka cũ ĩmwe nawe, na nĩ ũiguaga mathiĩ hĩndĩ ĩrĩa makomania ũtukũ ũcio kanitha-inĩ, mokaga makarũga mũno na magathioma. Nĩ gũkena. Igũkena. Ndiramenya nĩ ngoma ya mũthemba ũrĩkũ ĩkoragwo ĩmaingĩrĩte. Rĩu ta imagine niĩ rĩu ndathi kũhorwo nĩ mũndũ nĩ ta mũndũ ta ngĩ na ngere lesbian, ũhoro ũcio, roho ũcio nĩ ekũnjikĩria? Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, na ndĩrerire andũ ira kanitha-inĩ gũkũ. Wa mbere, Ngũgĩ wa Karanja, tũngĩcera nawe, waganu ũrĩa ndĩ naguo ingĩaga kwĩmenyerera kana niĩ waganu ũrĩa niĩ ingĩkorwo ndĩ naguo no ngũgwatie waganu ũcio. Ũguo rĩrĩa wathiĩ wa mbere, mũndũ agĩũka kĩgongona-inĩ ũkaga wĩ kĩndũ gĩtagwo container. Container nĩ mũndũ yani ũthirĩte hinya, mũndũ ũrenda kũririkanwo, mũndũ ũrenda kũrathimwo, mũndũ ũrenda ahoerwo nĩgetha amũkĩre kĩrathimo. Rĩrĩa Ngũgĩ wa Karanja guoko gũkũ ndakũigĩrĩra ũguo rĩ, niĩ ndakwĩra pokea, uge amen rĩ, wamũkĩra roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tondũ roho ũcio nĩguo niĩ ndĩrakũhe ndĩ mũtungatĩri. Ingĩkwĩra nĩ hoyanagĩra andũ makahona rĩ, ndagwĩkĩra roho wa kũhona thĩinĩ wakwa. No ingĩkorwo ndĩ mũmaraya ngũigĩrĩre guoko, roho ũcio nĩguo wamũkĩra niĩ Ngũgĩ wa Ũguo nĩ Karanja. kuo ona acirika nĩ maragerera maũndũ matarĩ thĩinĩ wa mũno tondũ wa Ĩĩ, nĩ kũhoerwo wakora mũno. mũcirika nĩ aigĩrĩrwo guoko, akaigua kĩũndũ kĩu nĩ kĩanjia kũmũgia. You know, just imagine, ngũrĩ ũndũ ũmwe nona mũndũrũme hĩndĩ ciothe angĩkoma na mũndũrũme mwenzake, mũndũrũme ũcio angĩkoma na mũndũrũme mwenzake anjagia gũcenjia hormones yake ya mwĩrĩ ya mũndũrũme, anjagia gũcenjia nginya ũkona mũndũrũme ũcio nĩ anjia kũnora, nĩ anjia gũtunguha, nĩ anjia kwara maruta ta mũtumia ũrĩa akoragwo ahana. Rĩu andũ aya moka kanitha-inĩ rĩ, ũraigĩrĩrwo guoko, ona nĩ ũkuona nginya mũndũrũme agĩkwandĩkĩra, pastor agĩkwandĩkĩra namba cia thimũ. Ke niĩ Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndanahũrĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno kwanja ahunjia, agakũhũrĩra thimũ agakwĩra, "Bishofu, no nyende tuonane nawe handũ, ndĩna maũndũ ndĩrenda twaranĩrie." Akũhũragĩre nginya thimũ thaa 6 cia ũtukũ. Arenda atĩa? Arenda tuonane. Muonane He handũ mwĩke atĩa? twetirwo kĩrĩa crusade. Na crusade ĩno twetirwo na my best friend ũngĩ twahunjagia nake na harũgongo handũ hetagwo Gatundu. Twetwo rĩ, ngĩtũmĩra mũhunjia ũcio mbica kĩrĩa namba yake. Mũhunjia ũcio ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũcio ndahete namba yake ya thimũ nĩgetha ahũrĩre ũrĩa mwanake ũrĩa ahũrĩire thimũ, akĩanjia kũnjĩra, "Rĩu bishofu ũranengeria mũndũ namba ciakwa cia thimũ, nĩ anjĩtie kũngia, anjĩtie kũndũmĩra nginya mbica njaga." Rĩu ti atumia maratũmĩra arũme mbica me njaga, nĩ arũme maratũmanĩra arũme kwa arũme. We ũkwĩrira ũkwĩrirĩria kĩhe mũndũ? Rĩu rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, ĩno nĩ thimũ, na thimũ ĩno mahinda marĩa ndĩraria nayo, Ngũgĩ rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ, nĩ ĩrĩ waves iria ĩhũthagĩra nĩgetha thimũ ĩno ũhote gũconnect. Ũguo rĩrĩa watũmirwo mbica ĩrĩa nĩ mũndũrũme rĩ, ndanamĩtũma ĩrĩ ũtheri, amĩtũma ĩna roho fulani, ĩna kĩgongona fulani gĩa gũkũnyita. Na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ oka kanitha-inĩ rĩ, okaga akinyĩte mũico ahoerwo nĩ pastor. Angĩkorwo nĩ mũmaraya, ahoerwo ehererio roho wa ũmaraya, ekĩrwo roho ũtarĩ wa kũhũra ũmaraya. No rĩrĩa oka akora Mũtungatĩri ta niĩ bishofu ndĩngĩ ndamũhoera kamwana karĩa ndagekĩra roho wangĩ na ndangĩhota kwepuka roho ũcio. Nĩwanyita? Ndangĩhota kwepuka roho ũcio. The same same ũrona atumia, ũracemania na atumia na kĩrĩa nginya kanitha-inĩ nĩ mahaganire, nĩ mamumunyanire. Mũndũ ũcio rĩrĩa akũhĩmbĩria, akũmumunya, agũtigĩra roho wake, tondũ roho ũcio umaga thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũkaingĩra thĩinĩ waku. Waingĩra thĩinĩ waku, rĩrĩa mũgacemania, maũndũ marĩa agakwĩra wĩke ndũkayetiria, na rĩrĩa ũgeka rita rĩa mbere, already nĩ wetĩkĩra kũingĩra kũndũ kũrĩa arĩ kana ũthamaki-inĩ ũrĩa arĩ. Ũguo arĩkwĩraga ũka tũcemanie rũnjini fulani, ũkeharĩria tarĩ wĩra wathiĩ, ndathiĩ gũcemania na nyina wa Kamau, ndathiĩ gũcemania na nyina wa Ngũi, ona nĩ wĩrĩ mũtumia Mũgathiĩ gũtungata na kũu. Ona nĩ wĩrĩ mũtumia wa mũtungatĩri. Rĩu ũgakora rĩrĩ, andũ aya roho ũrĩa menaguo kana meciria marĩa menamo rĩ, mũtumia ũyũ athire kũrutĩrwo wĩra mũru. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, kũrĩ andũ so desperate. Ndamenya gũkũ kwĩ mwanake woka na ndarĩ mbia na no ahũre keyboard, kana ndamenya no tũtungate nake na niĩ ndĩna tũbeca tũnini tũrĩa ndĩrona. Mũhunjia nĩ aragarũrũka, akanjia kũbindi mũndũrũme ũrĩa na akamũkomborera nyũmba. No nawe warĩkia gũkomborerwo nyũmba na kũheo indo iria ciothe ũrenda, nawe wĩtĩkĩre nginya kũinamũrwo. Ũguo nĩguo kũrathiĩ. Nĩ ũkũinamũrwo. Ĩĩ, nĩ ũkũinamũrwo. Na marainamũrwo gũtarĩ na kĩrĩa gũtarĩ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngũgĩ wa Karanja, andũ matarĩ mararĩkia kũmenya. Angĩkorwo kũrĩ arũme piũ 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 nginya atumia ao maremagwo nĩo rĩ, nĩ kĩga kũneneha rĩ, mũndũrũme ũyũ aromĩrĩria atĩa? Mũndũ ta ũcio ũngĩũmĩrĩria atĩa? Nĩkĩo ũkoraga mũndũrũme ũcio thĩinĩ wake kana thĩinĩ wa roho wake athiĩ akomwo nake, anjagia gũcenjia agatuĩka kairĩtu, nginya mĩkĩrĩre, nginya mĩkĩre yake ya maũndũ, nginya mĩarĩrie. Yani ũrona mũndũ ũcio arakwarĩria ta kahiki agĩcunjanjaga, agĩcunjangaga, nginya mĩkĩrĩre yake agacenjia. Rĩu nginya akanjia gwĩkĩra tũmĩbuto taiti tũmũnyitĩte, mũthiĩre wake ona nĩ ekũgũra nginya kabu nona ta kabunja ta kangĩ getagwo kagideon boot kena mũkanye. Rĩu nginya akanjia gũthiĩ agĩkaga atĩa. Nĩkĩ? Tondũ roho ũrĩa nĩ wĩingĩrie thĩinĩ wake. Wanyita? Waingĩra thĩinĩ wake rĩ, ndũnaingĩrio. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngũgĩ, thĩna ũyũ ndũrĩ na andũ a ndũrĩrĩ. Thĩna ũyũ ona andũ a ndũrĩrĩ arĩa aingĩ nĩ ũkũigua nĩ ndahĩtũkĩire kanitha-inĩ fulani, nĩ ndahĩtũkĩire handũ fulani. Ũmũthĩ ũyũ airĩtu matirorio, no arũme nĩ marorania arũme kwa arũme. Ũmũthĩ ũngĩingĩra mĩtambo-inĩ mĩingĩ mũno, nĩ ũgũkora airĩtu nĩ marorania airĩtu kwa airĩtu. Nĩkĩ? Tondũ mũtugo ũcio already nĩ wĩingĩrĩte. We nĩ ũrĩ wekora mũtego-inĩ ta ũcio? Niĩ ndirĩ ndekora mũtego-inĩ ta ũcio, no he rĩmwe ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, ndahunjagia Naikuru. Keca ĩgĩthira, keca yathira rĩ, nĩ mathaa ma thaa 10, na niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndaugire ndigathiĩ gũikara kwa mũndũ. Nĩ mathaa ma thaa 10, mathaa ma thaa 10 makinya rĩ, tũkĩrwo tũthiĩ tũkahurũke. Niĩ mũtego-inĩ ũrĩa ndekorire rĩ, ndakorire mwanake twarĩ nake keca, bicobu ũrĩa makomire nake gũtanakĩa araririe akĩmũgia. Ũguo nĩ ũndũ ndeiguĩrĩire na maitho na ngĩonera na matũ makwa. Na nĩ bishop ũreka wĩra Na nĩ ũcio? Mũndũ ũreka mĩtugo ĩyo. Bishop. Ũguo niĩ ti niĩ atuinaga, no atuinaga kamwana kau, na finally kamwana kau nĩ kaingĩrire, na ndiũĩ kũrĩa gatũraga. Makĩingĩrire makĩrĩ aingĩ, wako wengi sana, na ndĩrakũhe ũhoro wa Naikuru, makĩrĩ kuo aingĩ. Rĩu tũgwĩka atĩa? Nĩ gũtiga tũgũtiga kũigĩrĩrwo moko kana nĩ atĩa Ĩĩ, tũgwĩka? nĩ tũgũtiga kũigĩrĩrwo moko, na no nginya ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo discerning spirit, tondũ ta rĩu andũ a thĩ cia na nja maroĩ bũrũri ũrĩa mwega biũ biũ ũtarĩ na mĩtugo ĩno nĩ nĩ Kenya. Rĩu thaa ici ũndũ ũyũ wĩ wazi, mũndũ wa Ngai, wĩ wazi, ona matirehitha. Nĩ arakwĩra niĩ ndĩ ngĩ na we nĩwe ndĩrenda. Wanyita? Na ũngĩkaigua ĩhĩ nĩ tũrenda wĩingĩre kĩama-inĩ gĩtagwo kĩama, wĩmenyerere mũno, to kĩama-inĩ nĩ gĩkuo nginya kĩa andũ acio ndĩrakwĩra hunjia wako wengi sana, ĩni. Rĩu ũndũ ũcio ngwenda bishop tũtarĩrie rĩ, ona andũ makoretwo makĩũria atĩrĩrĩ, ũndũire witũ wa mũgĩkũyũ, ũndũire witũ wa mũgĩkũyũ rĩ, ndwĩtĩkĩrĩtie maũndũ macio. Rĩu rĩ, kanitha inyuĩ nĩ mugaga atĩrĩrĩ, mugaga atĩrĩrĩ inyuĩ atĩ mũndũ kũhikia atumia aingĩ rĩ nĩ mehia, no gays na lesbian rĩ nĩ their right. What the difference atĩ kũhikia atumia aingĩ nĩ mehia, no wakinya atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩkoma ũgĩkomwo lesbian na gays, it is their right? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani 27, ũngĩambĩrĩria hau ĩmwe ũke ũthomete, maandĩko ma Ngai maroiga mũndũrũme ũgakoma na mũndũrũme ũrĩa ũngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi, nake mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ ũgakoma na mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. One, ngwenda kwamba gũkwĩra bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna kĩrumi, thahu na mũgiro. Ũguo thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo kanitha ũyũ ũratwĩra atĩ nĩ right ya arũme kũhikia arũme kwa arũme rĩ, acio nĩ andũ a devil worshiper na nĩ andũ mekwa ngoma, ti Ngai marahunjia, tondũ Ngai ndangĩhunjio nĩ arũme marakoma arũme kwa arũme. Ngai ndangĩhunjio nĩ atumia marakoma atumia gwa atumia. That means maũndũ macio mothe mekuo. No ũndũ ũrĩa wĩkuo, mũndũ wa Ngai, ngũcokerie kĩũria gĩaku, nĩ atĩ niĩ ndĩ bishop kĩama, niĩ ndũgamĩte ndĩ ũguo, niĩ ndĩ niĩ ndirĩ hĩndĩ ndĩ nda support kĩhiko kĩa arũme. Na arũme ndirĩ nda support kana gĩa atumia gwa atumia. Ĩĩ, ndirĩ nda support. Na kanitha ũrĩa wothe ũra support kĩhiko kĩa arũme, kanitha ũrĩa wothe ũra support kĩhiko gĩa atumia, ũcio ti kanitha wagĩrĩirwo nĩ ũhingwo na makanjĩrwo marũa no kirimanio maumagare magaikare ta ndũrĩrĩ iria ingĩ kana mathiĩ makanyua njohi. Rĩu rĩ, we ngũri atĩrĩrĩ, we wĩ ta Bishop Kĩama nĩ wĩtĩkĩtie mũthuri na wahikia atumia aingĩ? Ĩ, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie, no maandĩko ma Ngai maugĩte mũtungatĩri nĩ ũtetĩkĩrĩtio. No thĩinĩ wa ũgĩkũyũ kana thĩinĩ wa ũndũire wa ũgĩkũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo, mũtumia wa mbere angĩaremirwo nĩ wĩra ũrĩa mũthuri arenda, nĩ marĩkanagĩra nawe mũtumia ũcio nĩwe wathiaga gwethera mũthuri ũcio mũtumia ũngĩ nĩgetha amũhikie, nĩgetha makorwo me hamwe. Wanyita ũguo? Ũndũ ũrĩa wĩho ngũtarĩrie mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndĩ Bishop Kĩama, niĩ ndĩ mũgirie nĩ maandĩko kũhikia atumia igana. Erĩ. No aya angĩ me thĩinĩ wa ũndũire ũcio marĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩ magĩe na kĩrĩko, magĩe na kĩ, magĩe na kĩrĩko na mũciĩ wake. Angĩkorwo mũtumia ahikagĩrĩrio nĩ wĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ warema, arute wĩra, marĩkanĩre na makorwo mena wĩiguithanio wa kũhikia mũtumia. We koguo we tarĩu we mũndũ angĩkorwo ti mũtungatĩri na ndaratungata? Maandĩko ma Ngai maugĩte ũhoro wa mũtungatĩri, matiarĩtie ũhoro wa andũ a na gũkũ nja. Marĩtie ũhoro wa mũtungati. Niĩ ndĩ Bishop Kĩama, na nĩ handũ thĩinĩ wa Korinitho yugĩte we wĩrirĩirie wĩra wa gũtuĩka bishofu, kĩrĩa wetĩkĩrio ũkorwo na mũtumia ũmwe, onawe mũtungatĩri ũkorwo na mũtumia kĩ. Ũmwe. No nĩ kũrĩ atungati magarũraga Bibilia makaiga we e mũtungatĩri nĩ mwĩtĩkĩrie kũhikia atumia arĩa areka atĩa? Arenda. Arenda. Ĩni. Ke ngũikie na ti mũtego ndĩragũikia, nĩ kĩũria ndĩrakũria. Haha hena gay na lesbians, na haha hena mũthuri wĩna atumia aingĩ. Ũngĩ prefer kĩ we? Ningĩ prefer ũcio wĩna atumia aingĩ athiĩ aikare na acio aingĩ. Tondũ wa mbere, ngĩ kĩu nĩ kĩrumi. Haya, wa kerĩ, lesbian kĩu nĩ kĩrumi. Gũtirĩ mũndũ mũka wagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũndũ mũka ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ mũndũrũme wagĩrĩirwo nĩ kũhikia mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Ũririkane Sodomu kwaninirwo nĩ waganu ũrĩa warĩ kuo rĩrĩa Jehova atũmire araika kwa mũndũ ũgwĩtwo, etagwo atĩa ũyũ erĩtwo mathiĩ magathigane Loti. Kwa Loti. No rĩrĩ, arũme aya a gũkũ Sodomu rĩ, makĩona anake athaka mũno, maingĩra kworo matekũmenya marĩ araika a Ngai. Maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ, arũme nĩ moihanire kwa arũme na atumia makiuhana, no gũtirĩ ona ũmwe warigithathire. Wa kerĩ, ngũrĩ ũndũ ũmwe, mathire kwa Loti mũciĩ makiuga, "Tũrenda arũme aya tũthiĩ tũgekenie nao." Loti akĩmera, "Arũme aya rĩ, ngũmũnengera airĩtu akwa matarĩ monana na kĩ na arũme." No nĩgetha etirie mbara ĩrĩa tũmarĩ kũmũthagathaga, marĩkia kuma rĩ, airĩtu maugire, "Tũtirenda airĩtu, tũrenda anake acio maingĩra gũkũ matekũmenya marĩ araika a Ngai." Mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, no nginya ũrathi ũhinge. Ũrathi nĩguo ũrahinga. We are the twĩ ndagĩka matukũ ma mũico, nĩmo tũrĩ, twĩ ndagĩka cia mũico. Thĩ nĩ gũthira ĩrathira na ĩtigĩtie hanini mũno. Maũndũ marĩa mothe merirwo nĩ makahinga nĩmo maya. Maũndũ marĩa mothe marathirwo nĩmo maya. Maũndũ marĩa mothe marekwo nĩmo maya, tondũ thĩ kana harĩa tũkinyĩte nĩ matukũ ma mũico. Okay, nĩ njĩrĩga kuona mũtungatĩri ũngĩ ũraheanire rũgano rwake, araiga atĩ we akoragwo e devil worshipper na nĩ akoretwo agĩtwara acirika, agĩsacrifice acirika ake kwa devil worshipper. Hihi kaĩ kanitha ici cituĩkĩte kĩ? Kegũteithie ngũrĩ ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, na niĩ nĩ nyendaga kwaria maũndũ marĩa na ndarĩtie. Ngũnyita atĩrĩ, na atungatĩri arĩa magĩraga mahinya kũndũ kũngĩ nĩgetha moke ma impress andũ arĩa maramathikĩrĩria. Nĩguo niĩ nĩ ndarĩtie maũndũ maya last year, na ngwĩciria twarĩ onawe ngĩmaria na andũ makĩmerorera mũno na magĩthiĩ nginya media-inĩ. No he kiugo ngwenda gũkwĩra. Niĩ mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, tũrĩ kanitha ũyũ either kana ũgũka andũ 10, acio nĩo njiganĩrĩte nao. Ũmenye thaa ici kanitha ũhanĩte ũrĩa mũndũ aragũra ngari harĩa ĩkaingĩrio biacara ũguo. Andũ aya maragĩra ta rĩu ũcio woigire nĩ asacrificaga acirika ake atandatũ every year, no nĩ asacrificĩte mamu wao na agasacrifice ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Nĩkĩ? Nĩgetha aheo mapower. Nĩ ta ũrĩa ingĩũka kuoya contract kũrĩ we, ũnjĩre he bara tũraka, na niĩ ndĩ bishop, ngorwo nĩ ndĩra niĩ mwenyewe ndĩ contractor. Mũndũ ũcio athire agĩcaina kwa devil worshipper, hei hinya wa gũthiĩ kũhingũra kanitha na mũcoke mũnjĩre ũrĩa ndĩkaga nĩgetha niĩ mwenyewe ndĩhũnie nda yakwa na nĩgetha hote kuonekana ndĩ mũndũ mũnene. Wa mbere, mũndũ ũcio rĩrĩa athire kwa devil worshipper augire nĩ acainire contract yake, acirika arĩa arĩkoragwo nao, nĩgetha akorwo na njata ĩrĩa ya kũgucia acirika, acirika arĩa arĩkoragwo nao nĩo arĩ sacrificaga meirĩhi na thakame ya kũndũ kũrĩa. Makanitha maya ũrona manene maingĩ, na njuge ũguo itegwĩtigĩra, maingĩ ti ma Ngai. Nĩ ma devil worshiper, nĩ maingĩrĩte kwa devil worshiper, tondũ kwĩ kanitha ũngĩikara kaigua nĩ gũrakuire acirika erĩ, atatũ nĩ marakuire, ana nĩ marakuire. Kwĩ mũndũ ũroimĩra na kanitha ũkaigua mũndũ ũcio nĩ acutio rĩmwe, ti kawaida. Nĩ maragĩra mahinya, makaheo nginya nguo, makaheo nginya t-shirt moke mahe ciana, makaheo maũndũ maingĩ nĩgetha magĩe na kĩndũ gĩtagwo ngumo. Ũguo mathiaga kwa devil worshiper nĩgetha biacara yao ĩthereme, ndĩkahane makanitha maya mangĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa? Tũkũrora nakũ? Tondũ angĩkorwo atungati nĩo maragĩra mahinya kwa ngoma nĩgetha moke matuĩke atĩ, tũgwĩka atĩa? Na mandĩko ma Ngai mugaga atĩrĩrĩ, mũtĩ mũtĩ ũmenyagwo na maciaro maguo. Mũtĩ ũmenyagwo na maciaro make, mũtĩ ũmenyagwo na maciaro maguo. Tondũ ona aya honokia me kanitha-inĩ ya marauga nĩ Mwathani agocwo rĩ, no mareka maũndũ marĩa matekĩte atĩa? Cũcũ, twĩ video-inĩ, reke nĩngũkwarĩria. No andũ aya no mareka atĩa? O andũ aya mareita honoki no mareka atĩa? No marathiĩ kũrĩ o mahinya marĩa marathiĩ mageka atĩa? Wa mbere, ngwĩre ũndũ ũmwe, kuga Mwathani agocwo tiguo kũhonoka. Kuga Mwathani agocwo tiguo kũhonoka. Kũhonoka, kũhonoka nĩ we na ngoro yaku, na gũthiĩ kanitha, Ngũgĩ wa Karanja, tiguo kũhonoka. Kanitha no wanjie harĩa no piki, ona angĩ nĩ mathomagĩra mĩtĩ-inĩ na magatũra, no kũhonoka ti gũthiĩ kanitha. Ũguo kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenya, wambe wĩmenye we nĩ kũthiĩte na nĩ kũrorete, wanyita? Tondũ for example, ta rĩu rĩ, gwĩ kũndũ ũrathiĩ, ũgathiĩ nginya huduma, mũndũ ũtagwo Ngũgĩ, ũgathiĩ ũkerwo, ĩhĩ, mamu wanyu nĩwe ũkũrĩaga, baba wanyu nĩwe ũkũrĩaga. Waima hau rĩ, mũndũ ũrĩa kumbe nĩ roho wake aragũikia, ũgoka ũkahĩtania na andũ anyu. That means ũguo tiguo gwĩkaga atĩa gũthiĩ. Maandĩko ma Ngai marauga wega, gĩkuũ kana matukũ ma mũico nĩ gũgoka anabii ama na ndore kamera ĩno na anabii a maheni. Na anabii arĩa mekuo thaa ici aingĩ, 90% nĩ a maheni, 10 nĩo ama. Ĩ, 10 nĩo ama. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ndingĩkwĩra, Ngũgĩ wa Karanja, ũtige gũka kanitha wĩna miniskirt, tondũ ĩyo nĩyo agreement yakwa na kũrĩa kwa devil worshiper. Ũkorĩa ũtariĩ, ona angĩkorwo nĩ wendagia ndawa cia kũrebia, rehe gĩcunjĩ. Ona angĩkorwo ũhũraga ũmaraya, rehe gĩcunjĩ. Ona angĩkorwo maũndũ marĩa ũreka, rehe gĩcunjĩ. Na nĩkĩo ũrona kanitha nyingĩ mũno thaa ici, tondũ nĩ ndĩroigire ũguo na ndikũhitha, imaramari ciaingatwo kanitha wa kĩroho ũrĩa wĩna mana roho, marorĩra makanitha mangĩ, na wahunjia acio magaka makanitha manene, magaka makanitha mena nginya icicio, magaka makanitha, makagũra nginya makari, matekũmenya atĩrĩrĩ, ti kwa Ngai maratwarwo. Ahunjia acio nĩ nda ciao marahũnia. Finally, mandĩko ma Ngai maugaga maica mao nĩ jehanamu. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, rĩu gũkũ gwatuĩka atĩ niĩ ndĩ ta Ngũgĩ wa Kanja, ndathiĩ ndaingĩra kanitha na ndatuĩka atĩ niĩ ndĩrutagwo thakame rĩ, kaĩ ithuĩ tũgwĩka atĩa twĩ ta acirika? Already kĩrĩa waingĩra kĩgongona-inĩ rĩ, ngwenda gũkũhe ũhoro wĩgiĩ kĩgongona. Rĩrĩa waingĩra kĩgongona-inĩ rĩ, na watuĩka connected na kĩgongona kĩrĩa rĩ, na waiga nĩ ndatuĩka mũcirika na nĩ ndatuĩka memba rĩ, already kĩgongona kĩrĩa nĩkĩo wĩ thĩinĩ wakĩ wakĩo. Ũguo rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkore mũcirika nĩ aingĩrire kanitha-inĩ na magĩkorwo me connected, he ngũhũthĩra kiugo connected, na mũndũ wĩtagwo mũtungatĩri na memba, nĩ memba wa kanitha ũcio, na memba wa kanitha ũcio rĩ, mũndũ ũcio ndũkamũruta kũu. Nwanyita? Ũguo we arĩkaga ũrĩa ekwenda, arĩrĩaga kĩrĩa ekwenda, arĩthiaga eka maũndũ marĩa ekwenda, agacoka agoka kanitha-inĩ ca tondũ he kĩrĩa ararehera mũtungati, no atekũmenya atĩrĩrĩ, ũrarĩo kaho, ũrarĩo kahora. For example, nĩ tũingagĩra ngari gũkũ matatũ, ona tũkaingĩra ngari ingĩ, kaigua ngari ĩyo nĩ yaharaganĩra Naivasha, nĩ yanina andũ arĩa othe mauma handũ harĩkũ, ũtekũmenya ngari ĩno rĩ, yagũrĩtwo na roho ũrĩa wa devil worshiper kũrĩa gũgĩkua mũndũ mũciĩ. Niĩ ngĩingĩra, ngĩthiĩ ngĩũraga my brother, ngĩũraga baba, ngĩnengerwo ngari ici ciothe. Ndanengerwo ngari ici ciothe, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, ngari ici nĩ cia kũnina mĩoyo nĩgetha naniĩ thiĩ haicĩtio kĩ haicĩtio ngathĩ. Na ũrĩa mũhunjia ũyũ arathiĩ ekĩte maũndũ maya, Ngũgĩ, o ũrĩa mũhunjia ũyũ arathiĩ ekĩte, mathiaga nginya makaheo nginya nyoka, ĩgoka ĩkahithwo kĩgongona-inĩ. Mũndũ agathiĩ akaheo nginya akerwo nguo iria ũrĩkĩraga, agoka ekĩrĩte Na kĩgongona-inĩ. Mabete gũkũ. Aiga Mwathani agocwo. Ĩ ta ici no ici ti cia kũu, mbete cirekĩrwo cina mahinya makwa ngoma ciĩkũ, iragathĩrĩrio nginya kĩrĩa-inĩ, nginya nyamũ-inĩ ici, nginya media-inĩ. Ũkona mũndũ ũcio nĩ athi nĩ aheo kĩmũgathĩ, mũndũ ũcio nĩ athi nĩ aheo mũkwanjũ, tondũ tũronire akĩra andũ atĩ tabuteni network, nona angĩ mũkĩrwo mwethe network atĩ nĩgetha 300,000 cingĩre, na gũtirĩ. Nona ũkona andũ marahoerwo makamomoka, maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Ngũgĩ wa Karanja, kĩrĩa gũtigarĩte nĩ kanitha ũtuĩkĩte ngurunga ya tunyani, na waingĩra kũu, ngwĩre mũndũ wa Ngai, ũthiaga Ũgoka ndũrĩ nĩ ũgũgĩũka kwĩ mũhunjia ũmwĩre bamĩrĩ yaku ĩragerera ĩragerera mathĩna maya, ĩragerera moritũ maya, wakira ũrehe bamĩrĩ tũhoe. Hau hatikwaga andũ erĩ kana ciana igĩrĩ ekũ observe, na icio ciana wathaka nĩ ikahurũka tondũ already nĩ aci Ya andũ arĩa mara brainwash nĩ atungatĩri atĩ athũkũma mbeca ciake ciothe nĩ gũtwara agatwara Gũtirĩ kĩndũ ta kanitha-inĩ, kĩu. mbeca ciake agatwara kila kitu nĩ ta kĩu ũguo. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Nwanyita, gũtirĩ kĩndũ ta kĩ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Ngai arĩtie. Ngai augaga ngeriai na mĩhothi yanyu na icunjĩ cia ikũmi. Rĩu nĩ ibuku rĩa Maraki, na niĩ ndĩmwehererie cianangi na ndĩmwehererie memenyi. Wa gatatũ, he kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo development ya kanitha, na nĩkĩo ũrona tũtirenda kwamba niĩ hakwa ndiendaga kwamba kũigĩrĩra andũ ũhoro wa kwamba gwaka makanitha kana kwanjia gwaka kanitha mũnene kana kwanjia kuga nĩ tũrakanga nĩ tũragũra ngari. Reke niĩ ndũre thiĩte magũrũ. Ngai agĩkenda kũhe ngari yake nĩ ageka atĩa? Mũndũ ũcio ũrathiĩ kũ brain wash, angĩ mara brain wash na kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, Ngogo wa Karanja. Nĩ wakora mũtungatĩri, na mũtungatĩri ũyũ nĩ mũndũrũme, nawe nĩ amenya wĩna tũindo, ũguo ũkũ brain wash nĩgetha mũgĩe ndũgũ na mũtungatĩri ũrĩkũ. Ũguo mũndũ ũcio ndarĩ hĩndĩ akahara abatara kĩndũ, ndirĩ kĩndũ kĩna, nĩ ndĩrabatara kĩndũ kĩna, ndũrĩ hĩndĩ ũgatiga gwĩka atĩa, tondũ already nĩ wekĩrirwo roho wake thĩinĩ wake. Ũguo mũndũ ũcio ũra brain wash rĩ, nĩ kwenda gwake na meciria make. Tirĩ handũ arerwo atĩ atwarage mbeca ciothe kanitha-inĩ. Mũndũ ateithagia mũtungatĩri nĩ kwenda, mũndũ arutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kwenda na mũhothi. Gũtirĩ handũ mũndũ aringagĩrĩrio agateithie kana akaruta mũtungatĩri. Acio mara brain wash, kaĩ tũthomaga nĩkĩ? Ũgĩthiĩ cukuru wathiĩte nĩkĩ? Ngai akũheire hakiri nĩkĩ cia gwĩciria? Ũguo no ũngĩkorwo nĩ ũnengerete mũtungatĩri rĩ, niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, heanaga nĩ tondũ wa kwenda gwaku, heanaga nĩ tondũ wa kwĩrutĩra gwaku, no ndũkanauge nĩ wa brain wash. No akorirwo nĩ acio marahũthĩra mahinya marĩkũ? Mahinya macio tondũ nĩ megũkũgucia. Ona kũrĩ ũngĩ, kũrĩ ũngĩ njĩrĩga kũhoera andũ hetagwo rwai, athire kwa mũtungatĩri fulani, mũtungatĩri ũcio akĩmwenda, nĩ mũirĩtu na nĩ mũirĩtu warĩ mũthaka mũno we, Ngũgĩ wa Karanja. Athiĩ kwa mũtungatĩri ũcio rĩ, akĩmũhoera, amũhoera rĩ, kĩmwĩra rĩu rĩ, ndĩrenda ona nona. Mũirĩtu agĩka atĩa? Akĩrega. Mũhunjia ũcio ahũrĩire mũirĩtu ũcio thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thiĩ thibitarĩ, wona wathiĩ thibitarĩ rĩ, ũcoke ũke ũndehere result ũrĩa ĩkĩte atĩa ĩhana. Mũirĩtu athire agĩkora ena mũkingo anyita. No mũirĩtu harĩa athire gũcoka kũheanĩra rũgano rĩ, augire nĩ etĩkĩrire ũrĩa endaga, no athiĩ gũthimwo agĩkora mũrimũ ũcio ndarĩ na kĩ, ndarĩ naguo. Ũguo na andũ aya nĩ mahetwo nginya mahinya ma gũgũikia kĩndũ thĩinĩ waku wĩkore thĩinĩ wakĩo. Yes, Ngũgĩ wa Karanja, ndũrĩ ũrona, ndũrĩ ũrona kĩrĩa, ndũrĩ ũrona, ndũrĩ ũrona, ndũrĩ ũrona atungatĩri marathiĩ kũruta atumia kĩrĩa ngoma thĩinĩ wa mĩrĩ yao cirarutwo na kĩrĩa onage nĩ arutwo ihiga rĩkarũmwo ũguo, akaruta, akarũma nyondo akaruta ihiga, akarũma kũgũrũ akaruta ihiga, akarũma mũgongo akaruta ihiga, agĩtuaga. Ndũrĩ ũrona nyamũ icio? Ũguo nĩguo kũrĩ, maũndũ macio mekuo. Mũndũ ũcio nĩ ahetwo hinya, no aige haha guoko-inĩ gwaku mũtumia wĩna ihiga kana rĩ nyondo-inĩ, na wone akũrũma ũguo ũrute nguo, arĩrũme ũguo arĩrute, akwĩre rĩu nĩrĩo riuma thĩinĩ waku. Macio nĩmo mahinya marĩa mahetwo. Na ũririkane hĩndĩ ya mũndũ wĩtagwo Musa, hĩndĩ ya Musa oririo nĩkĩ wĩna kĩo ndĩkĩhũthĩre, augire no rũthanju rwa kĩ rwa kũrĩithia. Ũririkane kũrĩa athire kũrĩa kwa Farao gũkora nyoka rĩ, nĩ akoririe anabii acio mena nyo, no hinya wa nyoka ya Musa rĩ, mũtĩ watuĩka nyoka rĩ, hinya wa nyoka rĩ, nĩ yameragia ici ingĩ. Ũguo rĩ, kũrĩ na anabii na andũ ogo na aragũri na ahoi ngoma tondũ mekuo, na andũ mareka kĩndũ gĩtagwo magic mekuo. Waganu ũrĩa wĩ kanitha-inĩ nĩ mũnene. Waganu ũrĩa wĩ kanitha-inĩ nĩ mũnene. Tũragĩtinda tũkĩhitha kĩ? Mũndũ wa Ngai, ũrakĩigua mũirĩtu nĩ oka nĩ ahirĩrwo ihu kanitha-inĩ. Ngũgĩ wa Karanja, niĩ nĩ ngoretwo na cases 1 2 3 ona na gũkũ nja, ona na ona kũ na kũ. Ũkaigua mũndũ nĩ erwo nĩgetha nguohorere maũndũ maku no nginya njĩke 1 2 3 nawe ũkaigua nginya redio-inĩ. So waganu ũrĩa wĩkuo, gays, lesbian, na twĩtĩkĩrio twarie ũguo tondũ niĩ ndiĩtigagĩra na njĩtĩkĩrio njarie ũguo mbere ya kamera ĩno, ona arĩa mekuona matige kũ entertain mĩtugo kanitha-inĩ. Na nĩ ndĩrerire andũ tiga kwĩhokera mũtungatĩri atĩ nĩwehoka kĩmwana gĩaku nĩ gĩgũthiĩ kũrara kanitha-inĩ na gĩthiĩ kũrara na mũtungatĩri wa mũndũrũme. Ona tiga kwĩhokera mũirĩtu waku nĩ athiĩ kũrara na mũtungatĩri wa mũhiki. Ndĩronire rũgano, Ngũgĩ wa Karanja, mũndũ wa Ngai, na niĩ nĩ ng'ano buatĩte, ngabuata rũgano ngona mũhiki atĩ mũhunjia na nĩ prophetess etwo kanitha-inĩ akahunjie. Prophetess oka na kairĩtu mathiĩ makomanĩra kĩgongona-inĩ. Rũgano rũu mũirĩtu ũcio oigaga ahutagio nyondo nĩ prophetess ũcio na no arĩhunjia, tondũ marehire kĩndũ gĩtagwo immorality na roho wao wamũkĩrwo nĩ andũ aya. Rĩrĩa riuga receive na inyuĩ muge nĩ twamũkĩra, Ngũgĩ wa Karanja, maũndũ nĩ megũthũka. Rĩu tũgwĩka atĩa? Tũkũrora nako? Tareke njarie social media-inĩ ĩno yaku, mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ. Mũndũ wothe nĩ emenye, mũndũ wothe nĩ emenye, mũndũ wa Ngai, na kĩgongona kĩa Ngai kana kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ gĩtũkanĩtie maũndũ macio mo, maũndũ macio mothe. Ngũgĩ wa Karanja, ti wahingũra kanitha atĩ kana nĩ kanitha-inĩ wothe rĩ, kanitha-inĩ o wothe atĩ wona kanitha nĩ wetanwo na gũkũ kaingĩra, wona nga nĩ ũrathiĩ na gũkũ kaingĩra, wona nĩ ũrathiĩ na gũkũ kaingĩra. Na ngũrĩ ũndũ ũngĩ, Ngũgĩ wa Karanja, rĩu waganu mũingĩ wĩ kanitha-inĩ no coketio social media. Ahunjia rĩu me social media o Ega na ũru kũu nĩkuo andũ mareka atĩa? Nao andũ, mũndũ wa Ngai, ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ nĩ mendire kũhenio. Andũ nĩ mendire kũhenio. Tũrerwo tũrore ĩno, tũkarora ĩno, tũrore ĩno, tũkarora ĩno. Ũrona mũhunjia oka wiki 2 thĩinĩ wa social media, ũkona we ũtũrĩte ũhunjĩtie mĩaka 10 na thuti ĩrĩa ekĩra we ona ndũrĩ wekĩra. Tondũ kũrĩ andũ marĩte kĩ? Kũrĩ andũ marĩte raini. Ũgakira we mwenyewe ũgathikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Ũkona maũndũ marĩa ithuĩ enyewe niĩ ta niĩ ndaneyonera niĩ nginya kanitha-inĩ na mabishofu, ũngĩkona niĩ ngĩkinya nĩ kwĩrũgamia. Ũrathiĩ nginya kwa bishofu, ta he bishofu ũmwe twaikaraga nake na ndikũgweta rĩtwa rĩake, mũndũ wa Ngai. Twaikarire nake mũthenya ũmwe, Ngai akĩndeithia. Ngĩthiĩ ngĩkora mbica cia tũyuthi tũrĩa tuothe twĩ kanitha-inĩ tũirĩtu ahũrĩtwo natuo. Mahũragĩrwo kũ? Na cihithĩtwo ciothe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrerwo atĩrĩ, gũkũ nĩ gũgwĩka atĩa? Nĩ gũkũ kwĩna ũhiki, kwĩna kĩ, o maũndũ marĩa ndakũrire ndagereire. No nĩ atĩrĩrĩ, kanitha ti hĩndĩ wambĩrĩria waga, wanjĩrĩirie tene. No nĩ ihinda ikinyu, maũndũ mothe maumbũke ũtheri. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene. Maũndũ maingĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja marekĩka, na moritũ maingĩ marekĩka, na frustration ya andũ aingĩ kũrĩa maragĩra, ona mĩciĩ gũthũka nĩ kanitha-inĩ, na ũkora mũingĩ nĩ kanitha-inĩ. Na wagweta ũndũ ũcio, ũkaigua andũ nĩ manjia gũgũkĩrĩra. Andũ maingatwo kanitha-inĩ, ta rĩu niĩ haha hoke mũndũ mwaganu ndĩmũingate kanitha-inĩ, ũkũigua akwĩra niĩ ndirĩ na thĩna ona kũnyingata kanitha-inĩ gũtirĩ na thĩna, ndĩ handũ hangĩ ingĩthiĩ njĩke atĩa? Nyamũkĩrwo. Nĩwanyita? Ĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya makanitha nĩ mahingũre maingĩ, ũka ũrĩa ũtariĩ, angĩkorwo nĩ ũingatirwo kanitha kwanyu, ũka ũrĩa ũtariĩ, cio nĩ mũgũrũki ta agũrũki arĩa angĩ, na nĩ caitani ta caitani ta iria ingĩ. Yeah. Ũcio ti mũndũ wa Ngai, ũcio nĩ mũndũ tũtwarĩte kwa ngoma. We ũrera andũ ũkai ũrĩa mũtariĩ, ũkai na waganu wanyu. Nacio itonga, ngwĩre ũndũ ũmwe, iria ciramenya nĩ cingĩrĩte na nĩ ciĩtukanĩtie, nĩcio irahũra andũ arĩa boost. Nĩcio irama boost. Mena mbeca cio. Mena mbia na nĩo marama boost. Ũmũthĩ ũngĩrorera atungati aingĩ na nguo ũguo itegwĩtigĩra, marathiĩ na makari maya mairũ, na niĩ ngari yothe njirũ ndimĩtĩkagia, ici nene ndiciĩtĩkagia. Ũkarora mũndũ ũcio na ũigua ndĩrathiĩ crusade handũ hana na nĩ gĩcagi, ũkaigua nĩyo ya ndege nĩ athiĩ. Watiga andũ acio atĩa? Na nĩ andũ mararĩo nĩ thĩna, nĩ tondũ mũhũthĩrĩte thakame yao mũkamanina. Ibuku rĩa kũguũrĩrio, ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩuga atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mũkamenya na ciĩko ciao iria mekaga atĩa, makamenyekana na maciaro mao. Reke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, niĩ ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩtwo keca thiĩ, niĩ ona ciamũro ndithiaga, nĩ ndaregire gũthiĩ tondũ mwathi mwarĩanĩra na andũ arĩa irio nĩ irĩ covenant, ngwatanĩro nĩ irĩ covenant. Waigĩrĩrwo guoko ũguo nĩ gũkua roho ũrĩa anyita. Niĩ he hĩndĩ ndamũrirwo na nĩ ndatahĩkithirio maguta macio, tondũ ndaugire niĩ maguta maya ndigwĩka atĩa, ngũranĩte mũndũ ũrĩa nĩ mũrebi, mũndũ wa Ngai, tondũ nawe ndĩronire mũthuri fulani Ahunjia manyuire. Ronire mũthuri fulani egũingĩra kĩrabu nena kĩremba ta gĩkĩ gĩakwa, akamundia thigara na akanyita njagi yake giugũ na akamiugĩrĩria. Wamũria wanyua nĩkĩ, erire andũ acio atĩrĩrĩ, ti kĩremba kĩranyua nĩ kanua karĩa atĩa karanyua. Hau nĩho tũkinyĩte. Na ngũgĩ wa Karanja ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ maga kwĩmenyera nĩ megũte mĩciĩ, nĩ megũte mĩoyo yao na mawaganu marĩa maingĩ, nĩ megũte indo ciao, nĩ megũte nginya indo nyingĩ nĩ ikũra. Nĩkĩ? Tondũ kanitha ũtuĩkĩte ngurunga ya atunyani atheri. Tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria, bishofu rĩ, waganu ũyũ wothe nĩ wagĩcoka kanitha-inĩ. Nĩguo. O mũndũ eciria atungatĩri no gũtonga maratonga, no acirika nĩ gũthĩna marathĩna. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngũgĩ wa Karanja, na nĩ ngwenda mũndũ wĩ haha athikĩrĩrie. Gideoni harĩ ũndũ mwerirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ bũrũri 6 mweri wa 23. Gideoni nĩ akĩire Ngai kĩgongona kwao mũciĩ, no Ngai akĩmwĩra, Gideoni, ndĩ hamwe nawe, ndũgũkua, no ambe ũmomore kĩgongona kĩu gĩ kũu kwanyu kĩa ngai ya baba wanyu yetagwo Ashera, na ũrute ndego ya mĩaka 7 na ĩngĩ, ũthiĩ ũthĩnjĩre kĩgongona-inĩ na ũmomore kĩgongona kĩu na ũcine. Ũmũthĩ, Ngũgĩ wa Karanja, kĩrĩa kĩratũma wone maũndũ maya mothe magĩkĩka, andũ maroka mena maroho na magongona na matũhũhũ marĩa matitikanĩtie. Nĩ wanyita? Na wenda kũmenya kwĩna mathiko maingĩ, mũndũ wa Ngai, ta rĩu ũngĩrora kanitha ici Nĩ andũ gũ-sacrifice. Kanitha ici cia ndini ũngĩcirora wega, kanitha ici cia ndini ũngĩcirora wega na makanitha maingĩ, nĩ wonaga kanitha ndwagaga mathiko o mweri maita maigana kana o mweri, gũtĩrĩirio mũno nĩ mweri ũmwe. Nĩ andũ acio masacrificĩtwo. Ũiguaga mũndũ nĩ agũthwo nĩ nduthi, ũiguaga mũndũ nĩ athi, nĩ arwara, nĩ akua gĩkuũ na nĩ arakuire. Icio ciĩtagwo sacrifice. Sacrifice, ona aya marathiĩ kũingĩra kwa ngĩrĩ akĩrĩ sacrifice, lesbian akĩrĩ sacrifice, tondũ ngoma onake na timu yake na me thĩinĩ wa kĩgongona, mũndũ wa Ngai. Ũguo kĩrĩa andũ megwĩka rĩ, makanitha maya mũrona manene na andũ magĩtwara ngari nene atĩ mũrũrũnganage rĩ, twerirwo atĩ nĩ maandĩko, ũngĩkaigua Jesu e Gĩthumo, ndũkanateng'ere Gĩthumo, mngojee mahali yako. Tiga gũteng'era gũthiĩ gwetha Ngai na kũu, mwetere hau ũrĩ. Ona niĩ haha Ngũgĩ wa Karanja, Ngai angĩtua gũcoka angĩtũkorwo haha tũkĩoya twĩna media ĩno, twĩna kahari onawe na cũcũ ũrĩ ona haha. No rĩu thaa ici rĩ, andũ maigua ekũrĩa Gĩthumo kũrĩa andũ metuĩte Ngai. Kũrĩ andũ metuĩte kĩ andũ acio othe ndigũkũhitha twĩra tũkũhũrwo kana tũtikũhũrwo, andũ acio nĩ moĩ kũrĩa maingĩrĩte makagĩra extra mahinya. Kwĩna mũtungatĩri ndikũmwĩta, aretwo Jesu wakwa, araigire andũ arĩa ahonoku rĩ Nairobi no erĩ mangĩthiĩ matu-inĩ. Aha. Rĩu ũcio nake rĩ, ngũria ũndũ ũmwe rĩ, nake kwĩĩta Ngai rĩ, Jesu nĩ athire na nĩ agacoka. Cio ti Jesu, tũtirĩ tuona Jesu ũrĩaga, tũtirĩ tuona Jesu ũciaraga. Jesu maciaro make nĩ ithuĩ aroraga. Ũguo ũcio no mũndũ umĩrĩte, no anabii arĩa merirwo a mũico wa Baali, nĩ acio a Baali magoka, anabii a Baali, anabii a nduma. Na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, mũndũ wa Ngai, ahunjia kana ũtungata mũingĩ ũratungatwo rĩ, nĩ ũraigua mũndũ nĩ athiĩ handũ ukerwo haria urari kigongona-inĩ rĩ, kuna madhabahu unahitaji ubunje nigetha wĩtigithũkane na kĩgongona kĩrĩkũ. Athiĩ harĩa ũngĩ agathiĩ akamũhĩngĩca, akamwĩra ndwagĩrĩirwo nĩ kũbunja nigetha huyo mtu asikombolewe ndakaume. Na nĩkĩo aiguire ndera andũ gũtirĩ pressure, gũtirĩ cukari maheni, gũtirĩ cancer, kuna kitu kama hiyo. Maũndũ marĩa mothe marekĩka nĩ kũheriti kana nĩ tũnyitĩte kuma kwĩ ndĩra na mĩhĩrĩga na tũkamũkĩra kuma kũrĩ andũ arĩa twĩ ndũgũ nao. Rĩu njũria atĩrĩ, na nĩngwenda gũkũria, na tondũ we bishop nĩ ũnikorektaga, nĩkĩ gĩtũmĩte ahunjia atungatĩri thikũ ici moĩ nĩo moĩ maũndũ marĩa mothe thĩinĩ wa thĩ? Mabatiĩ kũrio maũndũ okorwo nĩ kĩa kĩhiko ũgathiĩ ũkamũria, okorwo nĩ ng'ombe ĩraharwo nĩ ũrathiĩ kũria, kaĩ ahunjia moĩ maũndũ mothe? Ke ngũteithie ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, mũtungatĩri ahetwo wĩra wa kĩgongona. Beautiful, Wanyita? beautiful. Ahetwo wĩra wa kĩ? Wa Wa kĩgongona. Maya kĩgongona. mangĩ atigĩre. Haya, nĩ ndĩronire mũthenya ũngĩ, ndĩronire handũ mũndũ ekĩrĩtwo mbica-inĩ, nginya atungati nĩ maratiga ũtungata magathiĩ rĩu kũingĩra ũndũire-inĩ wa kĩ wa ũgĩkũyũ, nĩ tondũ marauga kĩgongona nĩ kĩramũhĩngĩ kĩramahĩngĩca, na Biblia nĩ ĩramahĩngĩca. Niĩ ndĩ bishop wa ngora haha, woka wĩ mũrwaru nĩ ngũhoere Ngai agũteithie ũthiĩ wĩke atĩa ũhone, no ti wanjie kũnjũria ũhoro wa ng'ombe nĩ iraharwo. Niĩ ndirĩ veterinary, ndiwene veterinary, wanyita? Ti ũke ũnjĩre mbũri nĩ irenda kũhakũrwo, niĩ ndingĩhakũra mbũri. Wanyita? Wethi wethe ndagĩtarĩ wa kũhakũra kĩ Wa kũhakũra mbũri. mbũri, ĩĩ. Niĩ wĩra wakwa ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ũyũ Ngũgĩ wa Karanja ndutaga, na ndũrĩ hĩndĩ ũkangora horetie mwaki atĩ wĩra wa Ngai ndirahota kũruta. Niĩ wangora ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, nĩ ngorwo na mũtumia wakwa haha na mũthuri ũcio na kapũ yake haha. Ndĩronire mũthenya ũngĩ, Ngũgĩ wa Karanja, o haha kanitha-inĩ haha, mũtumia okĩte ararĩ mũcirika wa gũkũ, akĩnjĩra, "Bishop, no nginya ũhoere, nĩ ndĩrenda mũthuri ũrĩkũ." Niĩ ngĩmwĩra ũndũ itangĩka, ndetire mũtumia wakwa, ũndũ itangĩka niĩ ndingĩkũhoera ũtunyane mũthuri wene. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũcirika ũcio uma gũkũ ndarĩ aco no ndamũrie, niĩ ndingĩkũhoe, na angĩkorwo nĩ arenda gũkũhikia rĩ, ũkana ũke na mũtumia ũcio wĩwa matwĩre moranĩtie kĩ. Agĩka atĩa? Agĩthiĩ, no nĩ athire kũndũ kũngĩ agĩgĩtĩkĩrio, ndaiguire nĩ mahikanirie. Ũguo nĩ kũrĩ andũ maroka nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkuĩte na mũhuko, tondũ mũhunjia wamũhutithia 5,000 na ũhiki wa nduma-inĩ nĩ agũkũnyitithanĩria, wanyita? Mabebe-inĩ ũtukũ Ĩĩ, thaa mabebe-inĩ 9. Ũtukũ ũguo mũhunjia arũgame position-inĩ yake. Kũrĩ mũnabii, kũrĩ mũhoi, na nĩ kũrĩ mũndũ ũhetwo iheo icio cio kũringana na maandĩko, no tiga gũka gwĩtua we nĩwe ũĩ maũndũ mo, we nĩwe ũĩ maũndũ mo. Na ahunjia aingĩ ũmũthĩ ũyũ marahunjia nginya na bitterness, mũndũ wa Ngai, wanyita? Na nĩkĩo ũrona mũhunjia ta rĩu niĩ nĩ hunjĩtie na ahunjia aingĩ mũno na nĩ observĩte andũ acio, no niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndirĩ nderirĩria kwĩra kuga atĩ nĩ ngũkuma thutha nĩgetha ngĩe indo iria nene kana maũndũ marĩa mothe ũrenda, Ngũgĩ wa Karanja. No andũ aingĩ, ahunjia aingĩ marora nĩ rĩrĩ tũgere haha, agathiĩ akerwo ng'ondu nĩcio tũrĩrĩaga. Kũrĩ mũndũ ũhetwo assignment ya gũkoma na atumia othe kanitha-inĩ, wanyita? Ũngĩthiĩ kanitha-inĩ nĩ ũkuona niĩ ndihithaga, tondũ ona andũ akũrũ no mekwĩrora nĩkĩ video ĩno. Athiĩ aheo assignment ĩyo, kerwo ĩ ndwarĩkia, ĩ kaigua nĩ maraciarire, ĩ ũkona twana twa kanitha twanjia gwĩka atĩa? Kũhurũka. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũkona mũhunjia nĩ aka kanitha, nĩ agũra ngari, nĩ aka mburoti, mũtumia wake no kũnora aranora, no acirika nĩ kũhũta mareka atĩa. Ta rĩu ũmũthĩ, Ngũgĩ wa Karanja, ciana ciakwa harĩa irathomera, niĩ gũtirĩ mwana ũngĩũka haha. Mwana angĩũka haha njĩrwo ndirĩ na bithi, Ngũgĩ wa Karanja, ningĩkorwo na 1,000 nĩ ngũnengera mũtumia ũcio. No ũmũthĩ ũyũ rora atungati arĩa anene, arĩa mena nda nene marĩte indo citũ, na twakinya matu-inĩ tũgatũratũranga nda icio. Ũmarore, ũmarore wega mũno. Ciana ciao ithomagĩra kũ? Ciĩ mũrĩmo. Ciana cio irathi na ngari, no we mũtungati mũcirika ũka nginya ũtehakĩte kĩrĩa maguta, no iruta rĩrĩa rĩrarutwo kanitha-inĩ kũ nĩ must. Nĩkĩ? Tondũ rĩu menyere ũmbe ũnjĩtie 10%, ngũnengere 10%, njoke ũnjĩtie mũhothi nĩ Mũtungatĩri nĩ ararĩhĩrwo nyũmba. 10%, ũcoke mũtungati nĩ arĩhĩrwo nyũmba. Mũtungati ngari ya maguta. Ngari, nĩ arenda ngari njerũ. Mũndũ ũrĩa aramenya. Na kwĩna Pastors Day. Kwĩna Pastors Day. Ndiagĩtigwo na 10%. Ona ũrimũ wa Pastors Day wokire kũndũrorwo nĩ Ngai ũrĩa wagwĩtire. Kaĩ we wetirwo nũ? Nĩ ũrĩkũ mũthenya wa Pastors Day? Ĩ, na nĩkĩo igua ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũcirika waku nĩ akenetio nĩ we-rĩ, ngatho iria ũkaga gũcokia rĩ, ndoke akwĩra mũtungatĩri, niĩ nĩ ũngenetie na nĩ nyonete Ngai, gĩcunjĩ gĩkĩ ndakũrehera gĩ gĩa gũcokia nga no tiga gũtinda ũgĩtũgia atĩ anga nĩ mũthenya wa Pastors Pastors Day, Day, nĩ wakora- wĩkĩrage nginya watho atĩ nginya nĩ ũrabatara kũgũrĩrwo thuti. Niĩ ndirĩ ndagũrĩrwo thuti nĩ mũcirika kuma rĩrĩa ndarutire kũhunjia kana kĩratũ. Mũndũ wa Ngai, reke ngwĩre, ũhoro wa Pastors Day nĩ foolish, nĩ ũhoro wa maheni. Nĩ ha maandĩko mandĩkĩtwo ũhoro wa Pastors Day? Nĩ handĩkĩtwo no nginya tũrore mũtungati o atungati aya mararorwo, o aya maroka kũrora atungati, na nĩkĩo iguire ndakwĩra ta rĩu atumia ene ndũgakora mũtungatĩri makanitha maya manene agĩcabwo nĩ mũka maĩ marĩa manyuaga harĩa mbere acabagwo nĩ ladies aya na gũkũ thutha nĩ kũĩkaine arĩa mekaga atĩa. Ũguo mũhiki ũcio na ngĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ndakinya handũ niĩ ndĩ bishop pastor rĩ, nĩ ndanoga ĩ, tũtigĩcemania hano gakĩnogore, nĩ ũgũgĩthiĩ kũmũtungata na woria mũhiki ũcio agakwĩra niĩ ndĩrarĩ ũtungata. No bati ũcio nĩ ũtungata wa ngoma, nĩ ũtungata wa nĩ ũtungata wa caitani, ũgakorwo nĩ ũtungata wa ngoma, na nĩkĩo ũrona ũtharia wĩingĩhĩte kanitha-inĩ. Mũndũ wa Ngai, tareke ngwĩre ũndũ ũmwe na ndigũkũhitha rĩu, ngũkwĩra ma Ngũgĩ wa Karanja, niĩ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, niĩ mwenyewe Ngũgĩ, andũ matha no meke ũndũ kĩmwe, matigaga gũkong'orania. Ngiuma haha ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Naikuru, ngĩcoka ngĩkora mũtumia wakwa he andũ aratwarirwo huduma nĩ mũtumia mũratawe, agĩkora mũtungatĩri, mũtungatĩri agĩthiĩ akĩmũigĩrĩra moko akĩmũhoera. Niĩ ndainũka rĩ, ngĩona haha handũ hanjia kũhĩngĩcana, yani mũtumia wakwa nĩ anjia gũce. Ngĩtuĩria, ngĩtuĩria mũthenya ũmwe, mũthenya ũrĩa ndokire ngĩkunyirwo he mũndũ wangunyĩire kaũndũ. Mũtungatĩri kumbe aikũrũkĩte nginya kwa mathaini rũ, agathiĩ akaheana ndeto ciakwa njũru nĩgetha oe mũtumia ũrĩkũ nena mũka. Rĩu niĩ ndamũkorire kanitha-inĩ ndandora nĩ eyũĩ, ndamũkorire kanitha-inĩ ndandora, ngĩmwĩra maũndũ nĩ maya, either ũtigane na mũtumia wakwa kana ũthiĩ. No nĩ ahoire mũtumia ũcio mahoya mũru nĩgetha amume thutha, no ndakorirwo akinya ikinya nĩ rĩu endaga tũtigane. Nĩ eyũĩ mũtungatĩri ũcio. Ũguo to andũ maragerio na ithuĩ tũrakĩgerio, ona atumia a mabishopu marakĩiywo na magathiĩ ngũgĩ, ũkaigua arairwo na hau na nĩ arathire. Ta rĩu ta ũcio ũrauga nĩ arombĩtwo nĩ mũhiki rĩ, ĩtigũthiĩ ĩ ndarathire. Mũndũ wa Ngai, Tũgwĩka atĩa? Andũ nĩ mamenye kĩgongona kĩa ma mũndũ nĩ arũgame na mũtungatĩri ũmwe, tiga gũtaganĩria nje. Hiti yahũkire magũrũ yaigua nyama kĩigua ngima ĩgĩtaganĩria magũrũ ĩkĩahũka. Rũgama na thoguo ũmwe wa kĩroho, mwathĩna mũthĩnĩre hau, mwatonga mũtongere hau, mwangĩkorwo mũtirathiĩ kũndũ inyuothe mũtigathiĩ. No andũ nĩ mataganĩirie, mũndũ wa Ngai. Rĩu ũngĩrora nginya nĩ ũrakora ibandĩko ciabandĩkĩtwo muganga wa mapenzi, tunatoa mapepo, na nĩ ũgũkora andũ marĩte raini, mũndũ wa Ngai, makĩingĩra kũndũ kũrĩkũ ũrĩa twagĩrĩire. Rũgama na ndungata ĩmwe na ngwĩre kĩrĩa kĩragiria andũ aya nginya mathereme. Ngũgĩ, ũngĩruta gĩcunjĩ gũkũ, ũrute gũkũ gĩa 10, ũrute gũkũ, mbegũ ĩyo wahurunja kũ, wahurunja kila pahali, ũguo ndũkamenya harĩa wekire atĩa wateithĩkĩire. Nĩkĩo ũrona anake aitũ nĩ maregire kanitha, matũraga mateithirie mbũri wĩra, matũraga marĩaga mũgũka ha rũgongo. Kĩo ũrona airĩtu aitũ nĩ maregire kanitha thikũ ici, Sunday ũramakora mekĩrĩte miniskirt, mũndũ agĩthiĩ date. Nĩkĩ? Tondũ angĩkorwo oka kwĩ mũtungatĩri rĩ, na mũtungatĩri ũyũ oka kũrĩ we nĩona ũndũ ũyũ oka na kĩgongona kĩa ũmaraya, nake mũtungatĩri kĩamũharũka, tondũ nao atungati, ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ wa Ngai, kũrĩ andũ matakoragwo meiguĩte kĩroho. Wanyita? Kũrĩ andũ matakoragwo meiguĩte kĩroho, tondũ wa mbere, Ngũgĩ wa Karanja, gũcokia thutha hanini, kwĩ hĩndĩ wĩrĩga kũigua mũtungati e handũ akera atumia matigokage na nguo ciao cia thĩiniĩ, na makaigĩrwo bausa cikamba kũmakagua. Kũrĩ ũngĩ waumĩte Nigeria wongaga atumia nyondo atĩ nĩ kũmaka thĩna. Gũtirĩ ũndũ tũtonete, Ngũgĩ. Ũguo mũndũ nĩ arũgame na mũtungatĩri ũmwe, mũndũ nĩ arũgame na ithe ũmwe, mwana no ithe ũmwe, na arũgame handũ hamwe nĩgetha Ngai amũteithie. Tũkĩrĩkĩria, ũkũrĩkĩria na kuga atĩa? Niĩ ngũrĩkĩrĩria na kwĩra andũ atĩrĩrĩ, kuna siri ndani ya nduma. Ũguo nĩguo ngũmera, na thiri ĩno ĩ thĩinĩ wa hitho rĩ, ĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Njĩre andũ atĩrĩrĩ, andũ a Mwathani, rũgamai na Ngai ũmwe, rũgamai na roho ũmwe, rũgamai na kĩgongona kĩmwe, tiga kũrũra. Mũndũ wa Ngai, he mũndũ tuma nake na discussion rũcinĩ ngĩrĩkĩrĩria, mũndũ tuma nake na discussion ekũnjĩraga atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ atigire mũtumia wake, akĩmũtiga gũkũ, agĩtũmwo fulani handũ fulani rĩ kanitha, agĩthiĩ akĩregera kuo na akĩoya mũndũ mũtumia ũngĩ, no no arahunjia na andũ nĩ marathiĩ. Ũguo andũ acio kĩrĩa megũpokea rĩ, nĩ roho ũrĩa wa gũtiga atumia na roho wa gũtiga athuri. Ũguo ũndũ ũrĩa wĩho, andũ a Mwathani, rũgama na kĩgongona kĩmwe, etha harĩa maĩ, tondũ rĩu maĩ nĩ marũrũ, harĩa twerirwo ithima nĩ ndũrũ na gĩthima nĩ kĩrũrũ, nĩ ndũrũ rĩu, mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ athiĩ kanitha-inĩ, nginya mũndũrũme aya marahikania thikũ ici, nĩ ũraigua nginya kwĩna news ciraumĩra, ĩ wakwa hũraga keyboard no agĩũka aroka mũbuto wĩna gĩko, tondũ nĩ athire gũkoma na mũndũrũme mwenzake. Ũguo kiugo kĩrĩa ngwenda kũmwĩra, mwĩtigĩrei ũnene wa Jehova na mwĩtigĩre kĩgongona, tondũ nĩkĩo kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ. Ĩĩ. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra, angĩgũkinyĩra atĩa? Niĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 07 17 561 415, 0717 561 415. Na hutie ha Ngugi wa Karanja, tondu haha nĩ very important. Tiga kũrekereria mwarĩguo athi akarare keca tondu gwĩ keca. Tiga kũrekereria mũrũguo Friday athi akarare keca atĩ tondu gwĩ keca. Tuĩria athiĩ ha onakorwo nĩ kanitha, na Ngai nĩegũtũrathima, na Ngai nĩegũtũrathima, tondũ kũu nĩkuo maragĩra kĩ mahu. He mũirĩtu rĩu karũgano gaka nĩ ngwendete gũkaheana, no nĩ ngũkũhutĩria hanini. He mũirĩtu wĩrĩga kwĩra mamu wao, mũhunjia njĩra thiĩ keca na nĩ ngũthiĩ. Nyina akĩmwĩra, ndũgũthiĩ. No reke ngwĩre, mũhiki ũcio akiuma keca agĩũka rũcinĩ, arutire nguo yake ya thĩinĩ, akĩmĩharũkia mũtwe na akiuga arenda mũtungatĩri ũrĩa na nĩ mũtungatĩri wĩna mũciĩ. Ũguo ngoma ndarĩ thĩinĩ rĩu, ndarĩ gũkũ thĩ caitani rĩu. E kanitha-inĩ. E kanitha-inĩ thĩinĩ, na rĩu ehumbĩte thuti teno ndĩhumbĩte, na akoha kĩremba toguo njohete, na akoya ndarama, nĩ arahũra ndarama. Chungeni sana, na Ngai wa muamũririkane na mũrathime. Amen. Amina. Thank you. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ciĩtagwo Bishop Kiama na nĩ mũĩ twĩna karũgendo tumanĩtie nake, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ũrothiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Mawoni mothe nĩ ma Bishop Kiama. Njugaga aregeni arĩa moka haha nĩ maheanaga woni wao, na nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe hĩndĩ tũkorwo twĩna andũ ngũrani ngũrani maratwarĩria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. No tũrakũririkania atĩ Promito meho nĩgetha gũtiga nĩ makinyia kĩoneki gĩaku we ũtarĩ wagĩa na gwaku. Promito makwĩraga ũndũ mũhũthũ tu, ũrabatara ũkorwo wĩna kĩea. Na kwĩna andũ macokete kũnjũria, hihi Promito nĩ mendagia ciea? Aca, matiendagia ciea, maretha we wĩna kĩea nĩgetha moke magwakĩre nyũmba yaku. Na wathiĩ wa kwa Promito, megũgwakĩra nyũmba yaku, maũndũ maku makorwo me mega, ũrĩhage o kahora oro kahora oro kahora. Ĩretwo warĩha oro kahora oro kahora, ũkaima gwa gũkombora ũgathiĩ gwaku. Gatiga kwaria na Promito kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao, makorwo magĩgũteithia. We wĩna kĩea na ndũrairiga, thiĩ gwa Promito. Thank you so much nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũnengera nĩgetha tũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngwĩraga angĩkorwo nĩ wakenio nĩ wĩra witũ, if you love our work, you love your ministry, thiĩ na mbere na gũtũ support kũhetũkĩra namba citũ cia thimũ 0710281552, nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka, tũhote gwĩka maũndũ maingĩ mũno na tũhote kũhutia ngoro cia andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ndũkarĩkie video ĩno ũtaraikĩte na ũga subscribe na ũga share. God bless you. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigĩrĩke andũ makonana. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ thayũ.